Rĩrĩ mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe na makanitha marũgamĩtie ũtungata wa ũrigitani kũgerera SHA kumana na thirikari kwaga kũrekereria mbeca ciao. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga kanitha wa ACK ũkinyĩrĩirie kwaga gũcokereria ũtungata-inĩ ũyũ. Rĩu kwĩna kathĩna kiuga nĩ twĩrwo ũhoro wa ma wakorwo SHA gũtĩna mbeca nĩ twĩrwo gũtĩna mbeca vandu ba kwĩrwo ikuo no itiroka. Kũringana na mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Kirinyaga Joseph Karemi Kĩbucwa, thirikari ĩrĩ na thirĩ wa ciringi mirioni 60 cia SHA na gũkinyĩria rĩu no ciringi mirioni 2.5 irekereirio nĩ thirikari. Tungiuga ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũkũbatara kũmenyererwo ona ithuĩ gũkũ Kirinyaga Mount Kenya Hospital kwĩna thirĩ mũnene mũno wa SHA. Kĩbucwa augĩte mathirĩ maya macũngĩrĩirie gũtharara kwa mĩhang'o ya ũrigitani na wagi wa ndawa hamwe na kũrĩha aruti a wĩra. Na nĩ tũrakaya tondũ suppliers nĩ makinyĩte vandũ makauga mategũ supply, ona aruti a wĩra magakorwo matekũrĩhwo mĩcara, na rĩu nĩ tũrĩigua ta tũgũkinya vandũ tũremwo nĩ kũthondeka andũ kuma arĩa marũgamĩrĩirwo nĩ SHA tondũ thibitarĩ yabota gũkinya vandũ ĩrũgame ceni. Rĩu nĩorĩtie thirikari gwĩtĩkĩra kũrĩha mbeca ici nĩguo kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo nĩguo akenya matungatĩrwo na njĩra njega. Rĩu complain atĩ ũtũũro nĩ ũraritũha, it is true, na andũ matirĩ mbeca mĩhuko, no tũretĩkia mwathani atĩ nĩ gũkwagĩra na tũgetĩkia atongoria aitũ no megwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha mũndũ wa Kirinyaga na mũikari wa Kenya akenerere ũtũũro wake thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai atũhete. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Dan Chege.